hena mutumia ucokete kurotana Rigathi ona kaba wako ucuru ha mutumia ararotana wa munyoro muthenya ndarona toro mi ndarokira ndaruta wira ndari wira muno mwararuta Rigathi this Rigathi that nginya leta Rigathi wa kiria Simon Makonde akamweta ate muthamaki wa ndoro aya mutumia wiho aya na guko kwanyu hedino ndindiri arutire macukuru ri akiwa cukuru ni 500 ri biacomorire bara na bara ya kwanza yathondeketwo ni mugitoka kimwe gya kuu tiwe kana ti ucio ti wa mathogothanio ni wa mathogothanio etagwate attached obsessed very much obsessed na wa munyoro kana heartbreak riu ararutire wira wothe na mwega muthikiriria na mwirori wa Mekina Mebe TV gwiraga hana ho mucii wigwe wi mucii gitumuro wa Kimani riu aria marakiragia cai wa kameme ni ucio ni ugicokereire ni thutha wake Muthoni na Gathemba no Gathemba ndarakiri mwena uria wa Rwanda makiri na tu irakiri mwena uria ni riri Muthoni kana Gathoni wa Mucomba arakiariria Gachagua na njira nene muno gwiciria timcanjamuka makiona matingikirira uhoro uyu nikio wakigua warura kurura wafaula kauga atiriri ako na rabies Joshua kauga wantama hau akauga atiriri afanye facial agacoka agaitheka Melody akira